Farodhi TV, wega umagana mushie. Good, Madam Phyllis, nikana ikaro mono cio. Kimuje ikara hutono ena kinando. Ndukigeithia ndo. Ndageithika. Na ndamageithia. Niguo. Mwathani Ngai arogoco. Amen. Gacokeria Ngai ngatho. Yes. Ni tondu wa gukinya itura riri. Ithaka ria kirathimo. Niguo. Na gwicemania na Farodhi TV. Fraternity yothe. Niguo. O kuria othe mari. Yes. Yesu amarathime na meke wega. Amen. Na gukorwo turi gata kundu guku niguo ni kiama kinene kia Ngai ona ithu twagena no gukuona twanariria gukuona ndure muone kimuno twana kuhanga rimwe na rimwe kuonekana na ringi ukaga biu no ungiona wonekete no kana kinandu niguo ukiruta wira uhoro wa Mwathani naguo ni muingi na nikio rimwe na rimwe tugikoragwo twi maundu-ini tofauti niguo no ngacokeria Ngai ngatho tondu riria athana na thamara gutiri undu ungi so tugwitikia Ngai na nigetha tugie na kuhoya je ndungata ya Ngai ni turekereirie neema iyo niguo na ni turetikia uhoro wa mugunda uyu ni wohoro na mundu kuyigwatira ndagaconoka ni tondu ni mugunda waririo kirathimo na ni mugunda naguo ugukorwo thiini wa ngirimiti ati ndukugura no turi oro umuthi twa gwikira wira twa gwikira muhuri ati ngirimiti ire gukorwo guku niyo yario thiini wa cukuri ya Genesis thiini wa Kristo Jesu tukuhoya nigetha tukiambiririe thiini wa ritwa ria Jesu amen. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni twakunenehia ni tuga ni wagiriire Ngai wa ngai ciothe gutire undu ukumaga na thutha twiguku marindi Mwathani na undu umwe tukite gwika ni kuririkana turirikanitwo niwe no karirikana andu aku Ngai na nikio twe haha kuita maguta kwaria kuma umuthi mugunda uyu ni muririkane niwe thiini wa ritwa ria Jesu turaria ni uguthera turaria ni ukwagirira thiini wa ritwa ria Jesu atugeita maguta maya kuma umuthi ni ihiga ria kiririkano ati mundu wothe ukwigwatira ndagotura kawaida thiini wa ritwa ria Jesu na tukiweita maguta Ngai turaria muoyo turaria uhotani waku turaria kiugo giaku turaria uhoti waku thiini wa ritwa ria Jesu tukiaria ati kuma umuthi mundu uyu Ngai wakwa mundu wothe ukugia na witikio kugerera mundu uyu ne kwigwatira thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe ukugia na witikio na kurigana na kiugo giaku Ngai ni utuika wa kuririkanwo thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani turenda kwaria atiriri ati ni uraririkanire Jehova ndungata yaku Mwathani hindi ya mutumia mari na mwana wake mari amwate wa mwisho nigetha mathire uituma ndungata yaku na wegi ukekerehe ngirimiti atumire mature ona kwina ng'aragu uguo niguo kita gweka tugeita maguta maya ono cora igwa tatare na hinya ni undu wa kiugo giaku kuma umuthi ni undu wa meririria make undu uyu ni urakinyanira undu uyu ni urakinyanira undu uyu ni urakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu wera maguta maya Mwathani ni turaria kirathimo ni turaria hinya waku ni turaria guthera ni turaria kwamurwo kwa mugunda uyu kuma muthenya wa umuthi na riu thiini wa ritwa ria Jesu twatugeire ndungata ciaku iria cia Ngai ni twaria mugunda uyu ati kuma umuthi ni mwamuranie na maundu mothe ni mwamuranie na magongona mothe ni mwamuranie na ndagoni ciothe ni mwamuranie na magongona mothe thiini wa ritwa ria Jesu naguo ni mwige thiini wa kigongona kia Ngai the na Ngai Morio na Ngai wa na Roho Mutheru na kuma umuthi mundu ni twawamura thiini wa ritwa ria Ngai the Sharabana maganda rababuzai na Ngai Morio rekayanda rababuzeria rabona maganda na Roho Mutheru atene muda wa kiririkano atene muda wa ngirimiti ya Ngai na andu ake thiini wa Kristo Jesu na togwa twaita maguta Mwathani uguo niguo kuhana na uguo niguo gutwika thiini wa Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho amen amen and amen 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 good
Thank you so much. Amen. Thank you so much ona ni undu wa gutabania gongona riu eka microphone kau riu undu cio tungioneana na watigithukanio na maundu mothe moru ona thakame ngiko yanaitĩka kĩmahĩtia tũtoĩ nĩ ũndũ wa baba itũ naiguire maandĩko makiuga nĩ mũndũ wa njĩra kana nĩ maandĩko tai mũhunjia ahota kũgweta handũ arahunjia atĩ nĩ tũrĩagwo nĩ mathĩna ma andũ mehĩtie magacoka makĩhurũka ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragerera mathĩna macio rĩu ona tĩri ũhana ũguo kũrĩ andũ maũrũĩire tene getiga maita thakame tũtiũĩ na nĩkĩo tũwamũraga nĩgetha tũtigithũkanie na maũndũ macio nĩgetha tũkĩnengera ũrĩa tũrenderia nake angĩkaga gũita maguta onake etigithũkania rĩu na ithuĩ tũkũmũtigĩra roho wa kwendia tondũ ithuĩ twarekereria roho wa kwendia nake agũka ete mũhunjia oke nake aite make atigithũkania roho wa kwendia ekĩre roho wa kũũni no akaigua kwendia koguo tũkĩrĩ haha na Phyllis abo mageithie ngugaga nĩ thengio mũno aroreri ya Barothi TV niĩ njĩtagwo Phyllis Pecheta Properties nĩ tũmũreheire project ĩno a very nice project and no njuge nĩ gĩkeno nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ Apostle Dr. Anthony Garoya gũkũ nĩ arangithia magũrũ nĩ akinyithĩtie magũrũ gũkũ rĩu nĩ gĩkeno mũno na dad thank you very much nĩ gũkinyana nĩ gĩkeno mũno harĩ ithuĩ yes mũgũnda ũyũ tũmũtinĩirie anĩka na ĩka nĩyo tũrendia mbeca njega ũrĩa Barothi amwĩra in fact ti kwendia nĩ kũmahe tondũ mama mabiũ mbei ĩrĩa tũkũgweta ũngiuga ti kũmũhe ũngĩkiuga nĩkĩ tũreka niĩ ndĩrakana tarĩ kũmahe tũramahe nĩguo kũmahe 1 acre tũtirendia quarter kana half ni 1 acre tũrendia acre na rĩu ĩka ĩno rĩ tũramenderia na bei nini mũno na ĩka ĩkoragwo na buroti cigana nĩ wega maigua ĩka ĩkoragwo na buroti 8 very good koguo ĩka ĩno ĩna buroti 8 rĩ tũrakwenderia na maigana o 5 ma njamu mũgũnda ũcio nĩ wandĩkĩtwo na twenda mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ hau tũkinyĩte thĩti magũrũ maitũ hau twarĩ kiugo kĩu he believe God will remember him Mwathani ndaria kĩrathimo gĩkĩ tondũ ndungata yaku nĩ dedicate mũgũnda ũyũ na nĩ twarĩrie na mwarĩ wa ithe witũ wagĩa na wĩtĩkio Jehova atĩ haha tũikarĩte Mwathani ndĩmwanoitĩre Mwathani and she believe oh God atĩ kiugo kĩu twaria nĩ gĩgũkinyanĩra rĩu twarĩ tũraga muoyo Jehova ndohorithie tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Roho Mũtheru rĩu Mwathani ndamũhorithĩrie ũtonga wake na ibuku rĩa kĩririkano Mwathani na mĩgũnda yothe nyitanĩtie na mũgũnda ũyũ Mwathani ndahoya ibuku rĩa kĩririkano Mwathani maririkano no matongie Jehova nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ĩka ĩmwe ĩkoragwo na ploti 8 Mwathani na rĩu ũrĩa ũkwĩgatĩra mũgũnda ũyũ na ploti iria iriganĩire tie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũmwĩkĩre ibuku rĩa kĩririkano ũtukũ wa ũmũthĩ ũmũgirie maithori na ũnyimarũra ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ amen Good. I speak the blessings of God and I commission you. Amen. To go and dedicate other rights. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Amen. Ngai mũriũ na Roho Mũtheru. In Jesus name. Good. Thank you. Mũtungatĩri wa rũirũ nĩ aneo kĩrathimo kĩu koguo rĩu ũngĩenda kũndedicate nĩ agaithio no niĩ nĩ kũgaithio roho rĩu maũndũ ma ndĩrathiĩ thomete o kahora nĩguo ũngĩona itakinyĩte wa kũgaithĩrio Mwathani twandedicate mũgũnda ũyũ na rĩu twanena moko-inĩ ma Phyllis nĩgetha awendie Mwathani kana Pecheta Properties Mwathani ndarekerio ũtungi wa kwendia Jehova thĩinĩ wa thĩ ya kĩro physical and spiritual nĩ twarega ũhoro wa territorial power and territorial forces and I decree from today breakthrough in the name of Jesus tĩri ũyũ wĩtĩkĩre kwendio Mwathani wetũkĩra mwarĩ wa ithe witũ Mwathani kana kambuni ĩno ya Pecheta Mwathani ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa wĩtĩte rĩtwa Mwathani reke kũgĩe na breakthrough thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho
Amen. Amen. Thank you so much. Utaragiria riri. Ugenitara ndirakinya ha kugaithĩrio kiundu ta kiu muhunjia rwĩrwo agaithĩrio. Nĩ okora ihumo na uko thutha. No nĩ njũkĩte. Ũrĩo njĩra na ithuĩ tũrĩo njĩra. Ũngĩona takinyĩte. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ thutha waku. Ndakwĩra. Rĩu rĩ. Na by the way kambuni yaku ĩtagwo Pecheta Properties. Yes, na wabici Nairobi, Thome Road. Thome Road. Of Thika Super Highway, exit number 7. Very good. Yes. Koguo nĩ harĩa wakauga Garden Estate. Garden Estate. Na parking ĩho. Parking then. A lot of it. Very good. Yes. A distance from Mombasa Road. From Thika Road. Thika Road. Okay. Super Highway. Kayo kugea nagi Mombasa Road. Exit number 7. Kugea nagi Mombasa Road. Kana kugea. Kumera gatiriri. Turamenderia ta kumahe. Neguo. Tondu turendia matano. Mundu wa cash. Eka ĩmwe. Eka ngima. Yes. Machio. Nake mundu wa installment ri. Turamwenderia machio. Matandatu. Yes. Arihe na mĩeri 5. Arihe na mĩeri 5. Yes. Nayo nake mundu wa cash ri. Arihe na mĩeri 3. Mĩeri 3. Yes. Deposit tumetia cigana. Ona tutie twametia kiria twamahe mĩeri mĩingĩ ũguo mundu wa cash. Ona ndiamba kĩo nĩ mĩeri. Ndiamba kumakanĩrĩrĩ nĩ kũimagine ati mundu egwatĩra buroti nyanya hamwe. Nĩcio arenderio 5 cash. I know. Yes. Ta imagine. You can imagine. I know. Rĩu rĩ deposit ri aruta cigana 150. 150. Yes. O icio tu ngirigana ya 50. Deposit iko ijigana. Deposit, yeah. Na nĩ agacoka rute mbeca ingĩ cia taito. Hatire. Nĩ arĩkia maũndũ mothe. Ciothe arĩkia kũrĩha 5 kana wa 6. Taito ikaumanĩra na mbeca ici. Hatire. Kĩndũ kĩngĩ tũrametia. Rĩu rĩ ĩno nĩ bara. Bara ĩ haha. Na bara ĩno rĩ. Arĩa mũrona andũ magĩkĩra. Yes. Ĩnyitanĩte na thitima. Nĩ marona thitima ĩ hau bara-inĩ. Yes. Kuma haha rĩ gũthiĩ harĩa rami ĩrĩ rĩ is a distance of less than 5 minutes. Yes. Tondu bara nĩ ngĩrĩndĩtwo. Actually gapati karĩa gatangĩrĩndĩtwo nĩ kanini mũno. Nĩgetha umĩre rami-inĩ. No ĩno ĩngĩ yothe nĩnjĩkĩre maramu. Waumĩra rami-inĩ rĩ tũgũthiĩ rami-inĩ nginya harĩa Sabaki. Kuma ũndũ igĩra Malindi. Ũkinye. Yes. Tũraria ũhoro wa ĩka 5. Angĩkorwo wanarota rĩmwe nĩ arotaga akĩgũra mũgũnda Malindi na ti kũgũra aragũra. Nĩguo. Ndĩreciria waga kũgũrĩra haha. Tũkĩendia ĩka 5 ukigura cash na mĩeri 3. Installment 6 ukigura na mĩeri 5. Ndigwĩciria he offer ĩngĩ. Hatire. Na tũrekiri ũguo tũ nĩ tũramenya mũhunjia nĩ ararangithia magũrũ gũkũ. Na nĩkĩo retirwo. Na wewe wĩ mũrathime. Na nĩkĩo amen. Nĩ mũndũ mũrathime mũno. Amen. Nĩ mũrathime. Ngai. Nĩ njũĩ nĩ wamenya nĩ mũrathime tondũ wa rĩrĩ. Mũhunjia ndonekanĩte mũno. Aca ndonekanĩte. Inde kũrĩa tuonekanĩte mũno. Nĩ kĩrathimo. Ndĩrenda gũkorwo ingire nginya coast ona kũndũ gũkũ no kũrathime we. Kũrathime gũkũ. Rĩu onekanĩra gũkũ rĩa mbere wega. Yes. Na imagine naria kiugo kĩa mbere wega. I know. Nari ũhoro wa ngirimiti. Koguo nawe tondũ menya ti hĩndĩ twabanga kwendia handũ haha twabangĩtio last year. Twanjirio last year, imagine. No ta imagine toko no acokire mahoya-inĩ ũkĩra Ngai ririkana ngirimiti. Ngirimiti ĩrĩa Ngai mwathani atũma kiugo kĩu gĩgoka kũhunjĩrio gũkũ mũthenya wa mbere. Na watuĩka nĩ ũmũthĩ. Exactly. Yes. Rĩu reke ndĩmahe namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtia mabu kuma rĩu gũthiĩ na mbere no igua andũ mambia kũũria marĩ haha nĩkĩo mũhunjia hoera haha tondũ he mũndũ wahoya haha tũikarĩte. Gwĩci araharwo akona he ngirimiti. Nĩho ngirimiti yarĩrio na nĩho maguta maitwo oige kwenda haha na ndũgirĩtio kuoya ĩka 2 kana 3 ona 5 wĩ mwĩtĩkĩri ona ũngĩoka kũnyitithania 10 nĩ tũgũkũnengera. Koguo mũndũ witũ hũra 0798 008 008 008 kana 0725 342 987 0725 342 987. Reka ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ. Haha tũrĩ ĩno mũgũnda ũyũ tũrawĩtire Bahati Gardens. Yes. Bahati Gardens. Nĩguo ndagũkũria nĩ ngũriganĩra Bahati Gardens Malindi. Bahati Gardens Malindi. Okay.
hena kiumunyaka ki haha muno rona bara haria turugamite haha taikia maitho haria urona ki ni ndona iria ni urahota kuriona wi haha ni urona meri akire iria-ini ungiaka ngorofa ya mbere ya keri ri ni ukuhota kuriona we haria riri ni urariona wega mugunda uyu urona wi handu hothe urona iria wega ona korwo twi thiini hanini 17 kilometers no at least you have a good view of the ocean yes nikoguo mundu ukwenda kugura na ngirisi ya ihinda riri ria rekererio ya Ngirimiti urabatara kuna iruire Ngai ririkana no wigite ni ngagura mugunda na tundu kwaria uhoro wigi uririkanie Ngai Ngirimiti iria mwarikaniire ati ni amarathimire before akinyukitie makinya macio mangiri atanoiga ati ni muguciarana oiga ni ndamurathima niguo koguo ri mundu murathime ri no agagane kugura mugunda aca mundu murathime ri no agagane gwetha mbia cia kugura mugunda mundu murathime ri aigire deposit ni kugagana kweli aca ndangigangana atikire ndo tanganja namba cia thimu wina cio 0798008008 kana 0725342342 0725342987 no go ufataire kuongerea 987 wahengesa ego thank you muno makiria na ndacokeria Ngai ngatho ati finally ni twauruguria na twaruguria eka wagura ndiragura mburuti uragura eka na 200 macio 5 cash na mieri 3 installment 6 na mieri 5 ngamukiendaga ati andu Ngai inu uraku na meri ni akia thitima ona ni akia tawa to kwa nduma uguo meri ikiragira hari riu ri andu Ngai mukigia na mahinda mega ni twakena muno ndikamutungatiri he kindu kuongerera na tondu ndimwe mitambo eno ni amiendete ri tungatiri utanehera mitambo-ini ri enda ugakorwo wi wa mwisho oi benediction ikiugwo ndikurukie riri ikorokiririe mitambo eno hana sonokete miaka mingi muno niguo eti tuko one night ni tuko mwe kia rugano ruothe na kire ginya signs and symptoms na ale mona atari okuguruka tataro wake mwirania pastor wa mwirania arokeire njohi rucini ni kitu kiuruta kwirone pastor ni nyuira na ndori wanyu no hoire thauti ya thira niguo norera Ngai akuririkana tu ohekana baba oheka kahi tenda kwira mundu wothe tia kulimit God don't limit God niguo Ngai no akurathime undu-ini wothe riu reke turikirie hau ni undu wa mahinda tondu niguo gituka and the grace is sufficient ya kuririkana ni Ngai ningi neema ni arekererio neema ni arekererio na mutungatiri ekumirekereria na ekurangithia maguru guku ndunging'ang'ana niguo that's true very good thank you so much na bacia thimu mwena cio riu mwegwatirei thei mukegwatire